Maria Momoteto Ragi, Ngathìti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa magatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa Januari. Na thaa icio ũguo tũgakinya ihinda rĩa kũrora nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti-inĩ ndĩnacio nĩ ngathĩti ithatũ, rũgano rwa page 1, ngathĩti-inĩ ya The Standard, rũgano rwa page 1, ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Maya nĩ maũndũ maringaine. Ngathĩti ici cierĩ iramũrĩka mathĩna na ngucanio, na rĩu mbara ironeka itirahithĩka thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoretwo kĩna ngucanio, na ici ngucanio no irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ amwe me thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM makoretwo makiuga kĩama gĩkĩ nĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na gwetha na hihi ona gũkindĩra ngirimiti na ngwatanĩro na President William Ruto. Na amwe nĩ makoretwo mena mĩcemanio na makoiga nĩma nĩ megũgĩkorwo magĩthingata maũndũ ma ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩngĩgĩkorwo gĩgĩthiĩ ngwatanĩro-inĩ na kĩama kĩa UDA nĩgetha cierĩ igagĩkorwo igĩthondeka thirikari thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. No gũkũ kĩama-inĩ nĩ kũrĩ angĩ moigĩte matingĩkorwo makĩenda ndeto ta ĩyo, ona nĩ kũrĩ angĩ managweta makoiga kũngĩgagĩkinya atĩ President William Ruto na kĩama kĩa ODM nĩ magĩa na ngirimiti, makoiga hau noho magacoka kumanĩrwo na kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Maũndũ maya mũthenya wa ira nĩ maronekanire magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria mwarĩ wa Raila Odinga agĩka mũcemanio na agacoka agaikia mĩario mĩrũrũ ĩronania mathĩna ma kĩama gĩkĩ no hĩndĩ mambĩrĩirie rĩu kumĩra wega mũingĩ-inĩ na ũtheri-inĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga Odinga versus Oginga, na ngathĩti nĩ gũtarĩria ĩratarĩria gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ngucanio kĩa nyũmba ya Odinga, tuge Oginga, tondũ ũyũ nĩ mwarĩ wa Raila wĩtagwo Winnie na aroneka agĩtitimũrana na ithe mũkũrũ. Maũndũ macio magaitarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Nayo ngathĩti ya The Standard ĩroiga ODM rift explodes, kana maũndũ no hĩndĩ mathiĩte na mbere na gũtuthũka kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Nĩ ngũgeretha gũtarĩria ndeto ĩyo wega kahora. Ngathĩti ya People Day ngathĩti ĩroiga race against time, na ngathĩti ĩno ĩratarĩria President William Ruto arĩ ihenya-inĩ rĩa gwĩcokanĩrĩria nĩgetha akorwo nĩ akĩmathĩra kura cia ũhotani mwaka wa 2027. Nĩ akoretwo akĩoneka akĩambũrũrũka na gũthiũrũrũka guothe bũrũri-inĩ gũkũ, akoretwo agĩthiĩ kũrugũria mĩbango yake ĩrĩa areciria nĩ ĩkamũteithĩrĩria na kũmũmathĩra kura mwaka ũcio wa 2027 ĩrĩa ĩtagwo political hardware. Ĩyo nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere na kuoneka akĩmĩka na njĩra nene mũno. No ngathĩti ĩno ĩroiga kĩrĩa gĩtagwo software gĩkĩ nĩkĩo kĩna thĩna, na haha nĩ atĩ maũndũ maingĩ matikoretwo maikarĩte wega ũgĩthikĩrĩria Kenya ingĩ no gũkaya marakaya. Nĩ maroiga maũndũ matithiĩte wega. Kenya wa moria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuga maroiga nĩ kũharama harĩte. Andũ aingĩ nĩ maroiga mathĩna no mathiĩte na mbere na kuongerereka ũgĩthikĩrĩria na waria na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Aingĩ ona nĩ maroiga nĩ kũmocama mocete, nĩ kũhoha mahohete. Amwe nĩ maroiga kũrĩ maũndũ mahotaga gwĩka mũthenya wothe matirahota kũmeka. Maũndũ ta megiĩ gĩthomo, maya nĩ maũndũ mathĩnĩtie mũingĩ. Koguo andũ aingĩ nĩ maroiga maũndũ matikoretwo ona kana maũndũ marekĩka na gũkerwo nĩ marekĩka. Andũ nĩ maroiga matirĩ maramona, matirĩ maramaigua mĩtũrĩre-inĩ yao, hasa mũhuko-inĩ. Andũ no maroiga matirĩ na mbeca. Macio nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngĩambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Mathĩna na ngahĩha cia kĩama kĩa ODM nĩ maroneka nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mũthenya wa ira. Mwarĩ wa Raila Odinga wĩtagwo Winnie nĩ arathiĩte gĩtumĩro-inĩ kĩao gĩa gĩsiasa. Gĩkĩ nĩ gĩtumĩro gĩa kũrĩa mwena wa Kĩbĩra, na gũkũ nĩ kwarahanyũkĩte gwĩka mũcemanio mũnene, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũgĩkorwo gĩkĩinainia arĩa makoretwo na rĩciria atĩ nĩ okoigi thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Mũcemanio wa Winnie ũrahanaga mĩcemanio mĩnene ĩrĩa ithe Raila ekithagia, na hĩndĩ ciothe Raila angĩakorirwo nĩ agũthũrwo mũno kana hihi nĩ arenda gwĩcokanĩrĩria gĩsiasa, Raila athiaga gwĩka mĩcemanio gĩtumĩro-inĩ gĩkĩ gĩake gĩa gĩsiasa mwena wa Kĩbĩra, na gũkũ no kuo Winnie aragĩthiĩte gwĩka mũcemanio wa kuga maũndũ matirathiĩ wega kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ Winnie nĩ araririe na araria na mũraramo na anoiga atĩ arĩa maratongoria kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ mabatiĩ gũtiga gũtua matua marĩa me mao kĩũmbe, na aroiga atĩ maratua matua maya matakuruhanĩtie andũ aingĩ, na aroiga no mũhaka gũgĩkorwo gũgĩkwo mũcemanio mũnene wa delegates mbere ya mĩbango kana mĩhang'o yothe ĩgiĩ mwaka wa 2027. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronekaga karacokeria arĩa maroiga kĩama kĩa ODM nĩ gĩgagĩkorwo gĩkĩrora njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ maũndũ-inĩ megiĩ ithurano cia mwaka wa 2027. Ũyũ nĩ ũndũ guo wonanĩtie ngarari nene na njatũkano iria irĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. O rĩrĩ ODM ĩroigaga atĩ nĩ ĩrecũrania ũhoro wa ngwatanĩro kinye na kĩama kĩa UDA nĩgetha igagĩthiĩ ci hamwe thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Reke ngũhe ndeto ĩno wega kahora.
muthenya waira mwari wa Raila Odinga wetagwo Winnie ni arekite mucemanio wa mururumo kure mwena wa Kibra na arathiete gwika mucemanio wake iharo-ini cia ngumo cietagwo cia Kamukunji. Ni mucemanio nari munene ta uria micemanio kana ta micemanio iria Raila we mwenyewe ekaga. Mucemanio uyu wa Winnie ndungiurigithania na mucemanio uria wiriga wa Oburu Odinga onake kiumia githiru muthenya wa gatatu ni ekite mucemanio oguku mwena wa Kibra. No mucemanio wa Oburu wari oro mucemanio munini. Mucemanio wa Winnie ni mucemanio oronekete wihurite kirindi na mucemanio ni uracoka kugia ngumo nene muno. Winnie guku ni kwaroigeire ati aria maratongoria kiama kia ODM ati ni mambiriirie gutua matua mao na magacoka makohithania kiama kia ODM na matua maria mari mao kiumbe. Na aracoka aroiga aya ni andu matongoretio ni maundu ma mwiyendo. Nikio Winnie aroiga ati na kinyeta handu no nginya gutafanio mucemanio munene wa delegates ura witagwo wa NDC neno ni uricoka gutua matua megie mwerekera wa kiama giki kia ODM. Na aroiga ati arumiriri a kiama kia ODM mena bata wa kuona atongoria kindiriku me ite-ini cia gutongoria kiama giki. No muno kiria kiratuonia ati ni guthukuma kiria moria gukoretwo gukirwo ni Winnie kuga ati ODM gutongoria ni andu akindiriku no ndi gutongorio ni aria metagwo sell out. Sell out ni kuga tukonia. Ni araigire ati kiama kia ODM giti gutongoria ni andu akwihuriria na hao na ndi gutongorio ni andu aria tungita tukonia. Thiku inya hituku Oburu ni aroigite aria mataranyita mbaru itua ria kamiti ya urugamiriri wa kiama giki kia ODM kino ni kamiti yacemanĩtie kuria mwena wa gicua-ini. Nino niyo kamiti iria yacokete kuga ni megwetha ngwatanĩro na President William Ruto. Oburu ni aroigite ati aria matarenda kunyita itua riri ria kamiti ino ya utongoria wa kiama kia ODM uyu uhoro wa gwetha unyitanĩri na kiama kia UDA ni aramerite moime kiama-ini giki kia ODM na mathie handu ha gukorwo ati mario thiini na ni marenda guthukia na guthoga kiama giki kia ODM. Winnie uyu ni kaundu karoneka ni karamurarakite muthenya wa ira Kibra ni aroigite ati ni arahetwo mikana ya gwika mucemanio ucio wake na aroiga ni aracokete mucii akiuga ati kibira gikoretwo kiri bedroom yao ya giciaca. Ni aroigite ni araiguite mucii muno nginya akaruta iratu na aroiga ndegwitikira mahitia maria arona ni mahitia makorwo magithie na mbere. Na nirio aracokire kuinithia rwimbo kana aragweta ciugo cia rwimbo rwa Isa ruria rugaga Hamnitishi tishi kana nduramakia nie. Na aracoka arokerera atongoria a kiama kia ODM aria tanagweta na ritwa na aroiga mena mubango wa guthukia na kunina kiama giki kia ODM. Winnie ndakoretwo akionekana thiini wa micemanio iria ikoretwo igikwo ya kiama kia ODM na towe wiki ni kuri abitha angi onao matakoretwo makioneka micemanio-ini ta Edwin Sifuna. Muthenya wa ira niguo Winnie aracokete kumira gwika mucemanio wake na ni haha aroigaga ati ni mucemanio kana aroigaga ni mucemanio wa gucemania na kwaraniria na yuthi na manari hamwe na moro wa nyina wetagwo Raila Odinga Jr. Owaya eri matikoretwo magithie micemanio iria ithe mukuru Oburu Odinga akoretwo agika uririkane no nyitiriire utongoria wa kiama giki ni akoretwo na micemanio no ciana cia Raila Odinga ciothe itikoretwo ikioneka micemanio iria ikoretwo igitongorio na ithe mukuru. Ona riri Oburu arari guku Kamukunji mwena wa Kibra matiacokire kuoneka mucemanio uyu ni undu uria watumire andu mone nima haha he maundu matarathie wega maundu matikoretwo maikaire wega thiini wa kiama kia ODM na ni matondu korwo maundu ni maikarite wega kana ko gutikoretwo na ngucanio hihi ciana cia Raila Odinga ningi ikoretwo ikioneka thiini wa micemanio yothe ya kiama kia ODM matikoretwo makioneka o tiga hindi ria maracokire kuoneka kuria Kibra muthenya wa ira. Winnie nirio aracokire gucokia miario iho ya aregania kiama gukorwo makiingatwo ni kuria andu makoretwo makiuga ati aria mangitwo aregani maingatwo na aroiga ithe Raila we ndari akorwo na maundu maya ma kuingatithia andu kuma kiama-ini akiuga kiama ni kia muingi na ni gutingigicoka gutwika ati mundu ni ekuingatwo kuma kiama-ini ni gukorwo ena wondi tofauti. Ni gukoretwo na ritana andu ta Babu Owino undu na Edwin Sifuna makero maingatithio kiama giki kia ODM ni undu wa kuregana na mibango ya kwendia kiama giki kia ODM kuri President William Ruto. Winnie no arerire aria maroiga ati Raila ni amerite maundu keheri-ini matiga kwaria maheani na aroiga Raila ekaga maundu make otheri-ini. Raila ndari mundu wa kwehitha na aroiga aria marenda gwitua ati no maiganira iratu-ini cia Raila Odinga matige kugeria ati tondu matingiganira kana ona aroiga Raila ndangicoka gutwika ni egutwika mundu ungi. Raila aroigaga ati kana Winnie aroigaga Raila ti mundu ungicoka gutwika ati he mundu ungiganana nake. Ino ni theco ironekaga kari kuri ithe mukuru uyu witagwo Oburu. Ngathiti ino rega MCs kihiria guku Nairobi ni marathiete hamwe nake mucemanio uyu na MC aya makiaria ni maroigite andu ta James Orengo ndumwe na Babu Owino matige gucoka gutigwo nja hindi ria matua ma bata ma kiama giki kia ODM maracoka gutwika ni maratuo. Winnie
agitongoria mucemanio wake kuria mwena wa Kibura. Oburu Odinga na kere na mucemanio ungi kuria mwena wa Kakamega. No guku Kakamega ni kurari na icanjama na oringi tukano cia kiama giki kia ODM no irathire na mbere kuonekana. Kakamega kiama giki kia ODM kirathiite gwika mucemanio wa delegates account no gutinagia mucemanio umwe kuracokire kugia na tukano na kuragia micemanio iri. Mucemanio wa mbere urabangitwo ni governor witagwo Fernandes Barasa no nake Wycliffe Oparanya na MP wa Rugari witagwo Nabina Bwera ni maracokire gwika mucemanio wa kando koguo micemanio handu korwo wi umwe iracoka gutuika kari micemanio iri micemanio o ingirathi na mbere na kuonania jatukano iri rathi na mbere na kuhiriria kiama giki kia ODM. Oburu Odinga arakinyire handu arona no athire micemanio iri koguo aratuikaniria arathi mucemanio uyu wa Barasa aracoka ningi aratuikania mwena uyu ungi arathi mucemanio uria urabangitwo ni Oparanya. Oburu ni aroigite chairman wa kiama kia ODM kuria Kakamega ni Barasa na arera ODM igerie gwicokaniria nigetha ndigathie miario-ini na William Ruto iri ngayukanu no nake governor wa Kisii Barati Naroigite ati President William Ruto we mwene afati gukorwo agikania Oparanya guthaga kiama kia ODM. Naroiga Oparanya ni oikaine wega ni jaguti ya President William Ruto. Aroigite gaka ni kagui gake kana ni jaguti ya President William Ruto. Na koguo ati William Ruto afati gukorwo akikania jaguti yake tondu nio irahuthika kugayania na guthaga kiama giki kia ODM. No tugiikaranga na maundu maya oro hanini tu. President William Ruto riu ni orotetwo ni undu wa kwaga guthingata mendekithia ma riboti ria itagwo ya Nadiko. Kamiti no kuririkana ni yacaguritwo ya guthingata riboti ino ya Nadiko na maundu 10 maria macokire gwitikanirio thutha wa agreement ya Raila Odinga na President William Ruto. No horo uyu wothe ngathiti ino ni iratariria uyu ni uhoro wacokire gutiganirio. Kamiti ya gwikirira point ici cia 10 ino ni kamiti ya ritongorio kana ikoretwo gitongorio ni Agnezani. No ni gutwikaga ino ni kamiti yoimirwo mbeca na yoimirwo mbeca nigetha imocioro uguo na maundu mothe maya macoke gutwika ni maharagana. Ni kuratwika eno kamiti ona kwiganja kana he undu gwikorwo githie na mbere na giki ni kiundu kirathi na mbere na gukorwo kiganja tondu Raila Odinga niwe wakiri umwe wa aria mekirite thaini maundu maya ma ngwataniro ya gatagati ya kiama kia ODM na thirikari no Raila Odinga ndakiriho ni arikitie kwehera. Ndeto ingi ni iroiga ati atongoria kiama kia ODM nio mathondekire point ici 10 izi no itagwo 10 point agenda ati atongoria kiama kia ODM ni mathondekire point ici 10 tondu ati Raila ni aregire memorandum iria yathondeketwo oro mbere ni kiama kia UDA. Ni gutwikaga ati memo ino ya UDA yanegeranitwo nigethe twaro kuri Raila na yanegeretwo Junet Mohamed. Koguo Junet Mohamed no wanegeretwo memo ya mbere ya kiama kia UDA nigetha Raila amekire kiara na Junet agicoka gutengera homa homete kuri Raila no Junet ni acokire gucokorokithio ni Raila na maratathi macio make na kuratwika Raila ni aregire kumekira kiara na kira Junet de kumekira kiara koguo akirekia Junet acokire report kana ndumiriri kuri aria me thirikari-ini. O uyu Junet no acokire kuri Raila na akimwira ati UDA nayo ni oiga ati kiama kia ODM arikio gigithondeke ndumiriri na mathondeke ndumiriri iria yagirire. Koguo Junet atumitwo na maratathi ma mbere memo ya mbere nigetha Raila ekire kiara. Raila akimerega akimicokithia no Junet oro uyu acoka gucoka kuri kiama kia UDA na kumira Raila ni arega kiama kia UDA giacokire kumutuma na ndumiriri makimwira riu thiwi Raila na andu ake mathondeke ndumiriri iria mekuona niyo yagirire. Document ino ya UDA gatheti ni ratariria ati ni ahete kiama kia ODM ite cia cabinet na no mahetwo ite cia PSs. No ni kuratwika ati Raila amiregire tondu ndiari handu yaragia maundu ma reforms iria nionete ati to ite tu ni endaga maundu megie reforms kana mogaruruku mabata maundu maria mabati gukorwo magithingatwo mbere ithurano cia mwaka wa 2027. Na document iyo ya UDA maundu maya ndiaritie nikio Raila aregire kumekira kiara. ODM ni kwiritwo ati niko makaya makire ni undu wa kuigwa UDA ni amena mathondeke document o iria mekwenda. No ni wega uririkane ati hindi no thirikari gutiri undu yaregete ni uria yatengeretio ni maundu iguano wa kiama kia ODM na kiama kia UDA wokite o hindi da flori wari mwaka ni twakoretwo hindi tuima maundu mari mathukanu muno na maundu mao na kanga no mathina bena guthuka ma mwabururuko wa Gen Zs. Ndeto ni iroiga ati ino yetagwo 10 point agenda yacokire guthondekerwo mucii kwa Edwin Sifuna na aria mari ho guthondeka nyamu ino yothe ni Gladys Wanga, Professor Anyang' Nyong'o na Sifuna we mwenyewe acio nio mathondekire ino yetagwo 10 point agenda. No riu ni kuroneka ati president ona ni kwirite ODM igarikene yandike o kiria ekwenda tondu President William Ruto we endaga tuo huho cia giciasa iria cia hurutanaga hindi iyo endaga huho ici coke gutwika ni cia horerio ni kiama kia ODM na ni amenyaga maria mothe ODM ikwandika ona yandika maundu mahana atia. President ni amenyaga maundu macio matigukinyanira. Ndumiriri ino kuratwika yandikwo
Ni acokire gwikiranirwo ngirimiti thutha wa mieri 5 ya maundu mekekire nyumba-ini ya micemano ya KICC na President Raila Odinga hindi iyo nigo macokire kuoneka magikira ngirimiti ino kiara no ririkane hindi ria ngirimiti ino yekirirwo kiara no gwacokire kwamurwo kamiti ino ya andu 5 ino ngugite yatongorio kana ratongorio ni Gerezani neno ni kamiti iria yacokire kuheo wira wa gutigirira maundu maya mothe mataririo ni makinyanira kana ni mathingatwo no thirikari ngathiti iyo ni roiga ndiendaga ndeto icio ikinyanire kamiti ino ni yacokire kwagithio kiene kogo president amenyaga maundu mayo na mekiranirwo kiara maundu macio megukinyoro hau ni maundu megucoka kwagithio kiene no ica ikuhi kamiti ino ni iracokire kuririkano na ni ironekanire cemanitie na munene wa utungata wa muingi Felix Kosgei no o ringi ni kuratwika ati gikio nakio ni kiundu kiria gitego kifunga macho o kingi kirendagwo tu gikorwo gigithii na mbere na kurendagwo o kuno ati kamiti ino iri oho tondu riu ningi ni kurario horo wa ngwataniro gatagati ga kiama kia ODM na kiama kia UDA gathiti ino riga man kana uyu ni mucemanio raro wa optics o maundu makuoneka kagwi kindu kirathie na mbere oguo kamiti ino kuratwika yetitwo ni Kosgei no getha tu mahurwo mbica na nigetha rugano rukorwo rugibangwo ati ona maundu maria Raila Odinga atigire maundu maya no marathie na mbere na guthingatwo no ma ni ati maya ni maundu mateaneirio ni wega onyiti ati kamiti ino yonirwo na Kosgei o thutha tu wa kamiti ya rugamiriri wa kiama kia ODM gucemania kuria mwena wa Kilifi na kamiti ino ya kiama kia ODM yacemania mwena wa Kilifi niguo yoigite ati ni guikorwo igetha ngwataniro na President William Ruto moigo guo no guo gwacokire kuonekana kamiti ino yatwikaga ni gutengeria maundu maya meritwo ma 10 point agenda na maundu maya ma devote ya Nadiko no gathiti ino roiga maya ni maundu thirikari itendaga makinyanire na kamiti ino iracemanitie na munene wa utungata wa muingi no undu tu wagore hekifishati he maundu marathie na mbere na guthingatwo ni gucoka nigetha tuthie na mbere na kumurika maria me ngathiti-ini rucini ruru ngithie na mbere na maria me ngathiti-ini ino ya The Standard. The President wa Uganda Yoweri Museveni no miaka 41 uyu ni areketie gutangatho ta muhotani wa ithurano iria ciekekire Januari 15 atangathirwo muthenya wa Jumamothi. Museveni arerwo ati aheirwo 71.6% ya kura ciothe ciaikitio nake Bobi Wine akerwo ati aheirwo 24.7% ya kura ciothe ciaikitio. Museveni oine wathani mwaka wa 1986 ugwo arorete gukiria miaka 40 ya wathani bururi uyu wa Uganda ni wathani wiragwo ni wa githuri na riu arehariria gugikorwo akihitithio nigetha ambiririe tamu yake ya mugwanja aria tumathanite ihinda iraya gukira Museveni mabũrũri-inĩ ma Afrika he mundu witagwo Teodoro Obiang wa Equatorial Guinea he mundu uyu athanite miaka 46 hena Paul Biya wa Cameroon athanite miaka 43 hena Omar Bongo wa Gabon athanite miaka 42 na ni hari na Denis Sassou Nguesso wa miaka 41 ona kuria Libya Muammar Gaddafi we ni athanite miaka ya hinga 40 angi mathanite ihinda ta riri inaya hari na Robert Mugabe wa Zimbabwe Jose Eduardo dos Santos wa Angola odoma na Hosni Mubarak wa Egypt ona kuria Sudan no kwari na Omar Bashir aya othe ni macokire kugarurirwo thirikari magicoka kurutwo ite-ini kia hinya aya othe ni atongoria manathoga gatiba nigetha maregere ite-ini na giki no kiundu Museveni ekire ni kwiragwo ati negwekwo githurano no hasa giki gitikarwo githurano gikoragwo githurano gia kweruhia wathani wake maundu mothe wa marora gutire githurano kingirwo ati no gikorwo gikika kiri kia umana waragania bururi-ini wa Uganda na mabũrũri maria mangi makoragwo mena maundu ta maya Museveni eheririe term limit mwaka wa 2005 nigetha rugame maita maria ekwenda no ningi mwaka wa 2017 akiheria limit ya kimiaka mbere kweretwo ati president akinya miaka 75 akehera gite-ini no Museveni ni acokire kuona undu ni ugutwika muhinga akiweheria nikio arathi kuhuranira tamu yake ya mugwanja ari na miaka 41 githurano kia Uganda kirekirwo ndumaine tondu internet ni rahoretio na nyumba cia mohoro guku itwire na mikana koguo na maundu maingi nyumba cia mohoro itigeragia kwaria tondu ngiaria wata gwikora wi mathina-ini jesi yothe ni rarekereirio barabara ni kuratwika andu maratindire mena guoya na haho ni undu wa kurekerio jesi na jesi kumwe o anironekaga ni hariirie gukorwo iking'ethanira na andu aria ingiciria ni andu magikorwo magiumira kana magikorwo makiambururuka ni undu wa gukirira maundu maria makoretwo makioneka mateguthie wega mege ithurano hindi ya githurano kuratwika macini cia biometric na ciagire kuruta wira andu aingi ona ni gucoka macokire meci mataikitie kura na aria angi ona ni gutwikaga ati maikirie gutari na uthorimi wa macini cia biometric giki ni kiundu kiria giateithiririe kuringana na uria urahurana giti giki gitagwo Bobi Wine na ndiga giki ni kiundu giteithiririe maundu ma uici wa kura ndeto ni iroiga ati andu 49 a kiama kia Bobi Wine no mararathirwo na maracoka kuragwo oro uguo ni andu a thirikari operatives a thirikari maroraga andu
49 maramarathana maramoraga orogo niguo kuratwika. Bobi Wine gwake mucii ni gwacokire kurekio jeci na ici ni jeci iria ciathire igithiurukiria mucii wake uria ukoragwo kundu gwitagwo Magare. Ni acokire akirengerwo thitima na kamera ciake cia kumurika na nja ikihurwo, ona helicopter ni cionekaga ikirera riera-ini hakuhi na nyumba yake. No ndeto ingi ni iroiga ati Bobi Wine ni ahotete gucomoka mbere na agathie wihitho-ini, no mutumia na ciana ciake aya matindire mahingiritwo nyumba. Ni tu iretagwo house arrest, ni kioho kia nyumba. Wi nyumba no hana ta wi njera. Maundu mothe ndungika urigiceirio ni jeci. Maundu macio ni maundu maratario ni ngathiti ya The Standard, gathie ngathiti ni ya Daily Nation, ngathiti ya Daily Nation. Ndeto ya ngucanio na bara iria iri thiini wa kiama kia ODM origi ni rataririo wega ni ngathiti ino, ndikwenda kurikiria maundu maya no ta maria ndatariria ngathiti-ini ya The Standard. Na ndeto iroiga ati mwari wa Raila witagwo Winnie ni arekite mucemanio wa gukirira atongoria amwe a kiama kia ODM aria aroiga ati mena maundu ma mweendo na nikio mareka maundu mario iki mategukuruhania andu aria angi, na aroiga no nginya gukinya handi undu gwikwa mucemanio munene wa delegate nigetha matua mothe kana mwerekera wa kiama ucoke gutuika ni undu wiguanirwo. Winnie ni aroigite ndegukira hindi na maundu marathi na mbere na kuharagana na guthuka kiama-ini kia ODM, na areta atongoria amwe a kiama kia ODM marameta psychophants. Psychophants ni kuga ni kuda gutume andu a hindi ciothe gitiro gia kuga niguo aya niguo aroigire, na aroiga Raila ndahanaga toguo. Ona ni aroigite ati andu amwe aria me kiama kia ODM matire makorwo mendete Raila ni kuhuthira matwire mahuthirite Raila, na hindi iria kwana korwo na ngumutharano ciama-ini kia ODM kana hindi iria kwana korwo na ngumutharano na mathina guku bururi-ini, andu acio mationekaga macokaga kwiyumiria hindi iria maundu maikarite wega, matire mende Raila, ni Raila matwire mahuthirite ni undu wa itumi ciao cia giciaca. No aroigite ati gutire mundu ugukorwo akiingatwo kiama-ini giki, ni aroiga ni atumitwo na ngeithi ni Babu Owino na Edwin Sifuna. Ino irari ndumiriri no mukuri andu aria maroiga Sifuna mena Owino ni mabati gukorwo makiingatwo kuma kiama-ini giki. Aya ni andu aria moigite kiama giki gitigwitikirio gukorwo gikiendio mwena-ini wa githirikari. Oburu niwe waigite muthenya wa gatatu kiumia githiru ati aria mataiganiire kiama-ini giki moime mathie handu ha guthogora kiama giki mario thiini. Ndumiriri aracokirio ni Winnie aroiga gutire mundu ukuingatwo kiama-ini kia ODM ona ithe ndari akinya handu akoiga andu maingatithio. Undu ungi ni ati Oburu na jaguti ciake matikoretwo makienda mucemanio wa NDC. Aya makoretwo magitigira NDC ni gwiciria hindi ya gugekwo mucemanio munene wa delegate ni magakorwo magiukiririo ite iria maikarite cia utongoria. Giki no kiundu kingi kironeka ni gikurehe nditimira no wega, tondu riu nake Winnie aroiga no nginya gwikwo mucemanio wa NDC nigetha matua mothe makiama macoke gutuika ni metikanirio. Gaka no kaundu kangi aroiga ndaiganiire hihi na maundu maria makoretwo magituirirwo itua ta mucemanio uria wari kuna mwena wa Kilifi uria wigire kiama kia ODM gwikwo gwikirora mwena wa githirikari. Goko gaka ni kaundu karia aroigaga ati aya ni maratua matua mao ma mwiyendo matuite maya ni maundu maiyukitio kana ma ni matua ma kiama kia ODM. Aroigire no maka maundu maya metikanirio ni andu othe, na nikio hena bata wa gwikithia mucemanio wa NDC. Maundu macio mothe o toguo ndoiga ni maundu matario ni ngathiti yo enge ngumakinyia hau ngethie mangi maria me ngathiti ino ya Daily Nation. Eneo Minister wa Kigira John Badi uri na Commissioner General wa KRA witagwo Humphrey Watanga ni mokirirwo ni gwitikiria urehi wa mucere utari na igoti. O ni mucere kuratuika ni wa ciringi bilioni 5.5. Undu uyu ni warugamitio na igoti, no ni kuratuika ati thirikari nigetha ikorwo ni igucenga undu iyo ya igoti ni acokire kuruta notithi ingi ya urehi wa mucere utari na magoti. Mbere kweritwo ati gukurehwo tani 500 cia mucere itekurirwo igoti, na gwatuikite ati uyu ni mucere ugukorwo kirehwo na muthe wa muthia wa kurehe ni Dithemba 31 mwaka muthiru. No riu ningi ni kunacokire kurerwo mucere urehwo nginyagia o mweri wa gatano mwaka uyu, koguo ihinda ria urehi wa mucere riacoka gutuika ni riongererwo mucere wothe uyu. Ngathiti ino riga ona kwe mucere uria hangitwo na urarehwo ni andu ana tu gwiciria giki ni kiundu kiria githiite na mbere na gukirirwo kuria magoti ni maundu macio na mangi maingi ni maundu maratario ni ngathiti rucini ruru.